Ngatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni guko ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na doka na nigetha tukorwo tukimenya bũrũri athi na mbere na kwigariura thiini wa mohoro gitau ari tariki 5 mweri tungene wa 5 mwaka naguo wa 2025 ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya Mutaime ni maathani ndo mwangi nake Maina ni awa mono kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a ndikire nyiki tondu nake wa Ngũi wa Mwangi niwe twi nake metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ngũrũ gĩkũnyita ũgeni. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Tuthu gĩcigo mbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a ĩtigĩtwo na kĩeha na kĩgirĩko kĩa ngoro thutha wa mwana wao ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa kana University-inĩ ya Cooperative mwena wa Kellen kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga ciumia ithatũ hĩtũku. Kũringana na bamĩrĩ ĩno mwana wao ũrĩa nĩ Eric Joseph Irũngũ orire kũrĩ tarĩki 23 mweri wa kana na nginyagia ũmũthĩ mageria mao ma kũmwetha nĩ maringĩte ihiga ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratũithĩranĩria. Kũrĩ mweri 23 wa kana nĩguo Eric Joseph Irũngũ mũrutwo wa mwaka wa kana University-inĩ ya Cooperative mwena wa Karen orire na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ acokia makinya na mũciĩ. Kũra kwa Eric na ndamenyeke aringĩire iriũko rĩrĩkũ gũtigĩte andũ a nyũmba yake na arata kuma itũra rĩa Tuthu mwena wa Kangema Murang'a na Kĩmako kũrĩa mamwethete gwa kahinda ga ciumia ithatũ rĩu. Family tũraigua no tũkũhinyĩrĩrĩka gũthi kũmwetha nginya mochari nginya thibitarĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na kĩeha kĩingĩ gũkũ gũtirĩ wĩra ũrarutĩka na tũkoretwo tũkĩũrania Irũngũ wathire kũ ũndũ ũngĩkorwo muonete handũ hothe taũni ĩyo ya Nairobi tondũ wĩragwo nĩ nene. Nyina mũciari agĩita maithori gũkũ agĩtarĩria atĩ mũrũwe arĩ mwaka wa mũico nĩguo arĩkie kothi ya marketing na egwatĩre degree yake. Ngĩthiĩ kũhana ta ngũthi toro rĩu kĩndũ thaa 3 ngĩmũhũrĩra thimũ ĩkĩrĩra na ndioirwo kĩndũ thaa 4 ningĩ ngĩgeria kũhũra ĩkĩrĩra na ndioirwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ kwa Kĩrĩmandĩ ngĩikara ngĩhũraga thimũ ĩyo mũthenya mũgima ngĩhũra maita maingĩ mũno no thimũ no yarĩraga na ndioyagwo. Tuesday naguo o ngĩwathi na mbere kũgeria kũhũra thimũ no kĩndũ thaa 1 thimũ ĩkĩhora biũ kinya ũmũthĩ thimũ ĩyo ndĩrĩ yakana rĩngĩ. Nyũmba yake ĩgĩtabania mahoya ma o mũthenya mũciĩ kwao manyitanĩire na andũ a itũra marĩ na wetereri mũnene wa thimũ ĩmwe tu matanyĩte nĩ kũmaninĩra ruo rwa ngoro. Twanjĩrĩirio njĩra rĩu ya tũgĩtarĩrio tũgwĩka akĩrorwo ibuku-inĩ hakĩrorwo twaingĩra kũu thĩinĩ nĩ twethereirwo ũguo tũkĩmwaga. Nĩ twacokire tũkĩrora andũ he mbica ikoragwo ihũrĩtwo cia andũ arĩa mangĩkorwo marehetwo city mocarĩ mũndũ aninoni tũkĩrutirwo mbica rĩu nĩ kũrorerwo tukiona hau hatirĩ. Rĩu ithuĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa kuma mũthenya ũcio Irũngũ orire nĩ acarĩtio tondũ nĩ tũkĩonganĩrĩire meciria rĩu ithuĩ tũgakinya mũthia. Nĩ mahoete thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia ũrĩa mangĩona mwana wao makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao arĩ muoyo. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya Ngai Irũngũ eyumĩrio harĩa arĩ na ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũmũkenerere. Kana mũndũ wĩ harĩa arĩ kana ũngĩcemania nake no tũkene angĩtũhe ũhoro wake o ũrĩa ahana. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndiki magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera wa Mbui wa Mwangi. Tũgakĩoka mwanake ũcio nĩ ekuoneka mũndũ ũngĩmuona kana ũngĩnyita riboti ĩyo akorwo ona agĩkĩmenyithia borithi ĩrĩa cikĩrĩ hakuhĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ũrĩtie ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta kũhe President William Ruto mweke wa gũtungatĩra Kenya. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Garissa, Duale oigĩte Uhuru Kenyatta nĩ aheirwo ihinda rĩa kũrutĩra Kenya wĩra ona thengia wao gũkorwo marĩ na ũtiganu wa kĩũteti na President William Ruto ũrĩa warĩ mũnini wake.
rafiki yake zamani sana, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa 4 wa Kenya. Tulikupatia nafasi wakati ulikuwa rais miaka 10. Hata tulikupatia nafasi uongozi wakati umefanyia dhulma mingi Mheshimiwa William Ruto wakati alikuwa naibu wako. Ulifanyia dhulma wengi, watu kama wengi katika hiyo mrengo ya William Ruto wakati hiyo. Lakini hatukutatiza, hatukuinsight. Lakini tulikupatia nafasi. Tunajua uko na safari nyingine hapa jirani kwenda kuchochea. Vile ulipewa miaka 10 yako heshima na Wakenya wa kuheshimu kama rais amestaafu, pia wewe umpatie ndugu yako nafasi na mawaida ili yeye pia aendeshe nchi. Yale ambayo imekushinda kama mambo ya affordable housing, kama mambo ya universal health care, ndio sisi tumehakikisha kwamba ulijaribu wakati wako, haikuwezekana. Sisi tunataka tuwapatie Wakenya bima ya afya ya kila mtu bila kujali uwezo wake wa fedha, uwezo wake na mahali ametoka. Nacio cikaro cia muingi cia kuoya mawoni megie kugathikwo gwa kigina kia NGCDF thiini wa gatiba ni ciambiriirie kundu gutiganite kaunti-ini ciothe 47. Cikaro ici igioka thutha wa igoti gukinyiriria ati kigina giki ni mugaru na gatiba. Mwandiki witu Mwaura Wagunya ni ararumanira na rivoti ino tugukorwo tukinyitana na kimwe kwa imwe akorwo gitumenyithia uria maundu marakigariura. Mwaura Wagunya ngunegereria Mwaura akorwo gitumenyithia ndeto ino itari atia. Mwaura Wagunya nyambe niwe ndenda kunegeria Mwaura ni getha ukorwo gitumenyithia uria maria marathie na mbere thiini wa cikaro ici cia ungania wa mawoni ma muingi iguru rigie NGCDF. Ngunegereria Mwaura maundu maikarite atia. Anasoma Mwaura Wagunya ndethana nake kijana mwandiki witu Mwaura Wagunya kwerwo atia munene maundu maikarite atia. Mwaura titara jigwa thaimoni ndiramenya ni atia ni cikaro cia ungania wa mawoni iria iragithie na mbere iguru rigie kigina kia NGCDF na kuria mwandiki witu Mwaura Wagunya thiete na mbere na gukirumandira na cikaro ici na ndenda tukorwo tugithie kuri we na nigetha korwo agitumenyithia maria marakunuka na uria cikaro ici iragitwarithio na mbere na ndirakihoka ni gucarire turagicarania nake na nigetha tukorwo tugikimunyitukia wega toni ndakiona ecemba tayari no hari ringi miario yakwa itarakorwo akimenyita wega na nigetha akorwo agitumenyithia hari akiri na maria marathie na mbere na akwiyumiria. Umenye mawoni maya makiambiriirie kana marathie na mbere thutha wa abunge gukorwo makiendekithia ndeto igi NGCDF gukorwo kigathikwo thiini wa gatiba ya bururi na nigetha matige gucoka gukorwo makiagagio na kwirwo ni mugaru na gatiba ta uri igoti rigirega gukorwo rigikiuga. Mwaura Wagunya ngunegererie Mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia uria cikaro ici ciratwarithio na mbere. Regi muno na otoguo wa ikoro kiuga na ati tuthite na mbere gukorwo twambite hema itu guku mwena wa gicigo bunge kia Roysambu kuria ni wabici nene cia gicigo bunge giki kia Roysambu kuria mihango ya ungania wa mawoni ma muingi ikorirwe kiambiriria mathaini ma kiroko kia umuthi ukiririkana mihango ino irathie na mbere thiini wa gicigo bunge ciothe 290 guothe bururi-ini kuria muthenya wa umuthi bunge ya bururi kiambiriria mihango ya kungania mawoni ma muingi niguo gukurana kana muingi wa bururi ni gukorwo kihitukia kana ni urakorwo kienda kigina kia gukuria wa matura nikio gitagwo NGCDF undu mwe na kiria kiheagwo atumia kana arugamiri atumia
thiini wa makaunti nikio gitagwo kia GAF odumwe na kiria kindekithitio kubwo kero gia kuhe maseneta kigina gia gukorwo magithorima thirikari cia county kana ona cio ni gukorwo ikihitukio na ikorwo ikigathikwo thiini wa gatiba ya bururi ukiririkana igoti ikarugo ku bururi ni rikiria kurekereria itua riria ikorirwo ikianirira kigina giki kia NGCDF ta gukorwo kiubitwo mugaro na watho kuona gutire watho ukikoretwo kiendekithio ria kigina giki gibati gukorwo gikiubwo na uria gibati gukorwo gikihuthika kana wira wakio ubati gukorwo riri igoti rikiuga ati kigina giki wira uria gikorwo gikirutwo ubati gukorwo kirutwo ni thirikari nene na uguo bunge ya bururi irakihanyuka gukorwo ikiuba watho wa gukorwo ikigathika kigina giki thiini wa gatiba ya bururi niguo gutigirira ni makorwo makigitira kigina giki odumwe na kigina giki kingi kiendekithitio kia ukuria kana gia kuhotithia maseneta gukorwo magithorima magavana odumwe na kiria kingi kia GAF kumana na mawatho maria kana mashira maria makoretwo mugumire kigina giki kia NGCDF na muthenya wa muthe itanagithie muno yakenda tukinyitanire na eri atatu a Kenya aria mathiite na mbere gukorwo magikinyia thiini wa gicigo bunge giki kia Roysambu niguo gukorwo makiheana mawoni mao kana hihi ni makorwo makiendekithia kana makorwo makihitukia kigina giki gikorwo gikigathikwo thiini wa gatiba ya bururi hihi no ambiriri na ritwa riaku no tuhe mawoni maku maria wakorwo kiheana guku thiini megi kigina giki kia NGCDF gukorwo gikigathikwo thiini wa gatiba ya bururi ta reto makwita go Ngaru Gachage urari MCA wa Kahawa West 2013 ngia 2017 ni uria gukite ni gugane da support NGCDF todo NGCDF on an long overdue again actually into the constitution tene so now it has taken us like 15 years so giakorirwo nayo tene ikiretwo katiba-ini bara ici cia magoti-ini cingiathirire tene no ndu uria ni gusupport gwenda gwika amendment thiini wa bill iyo ni gwendaga ona at least mongerere World Development Fund tondu kuringana na schedule 4 of the constitution kigina giki gia CDF gika maundu maria magirire ta functions ya national government. If national government miaka ciao cia gwaka mashukuru ma primary na secondary gwaka maborithi tugatigirirwo ati county government through the MCA no wagirwo ni gwaka mabarabara maya ma feeder roads thiini wa icagi-ini na thiini wa estate arafu okora ni uhoro ta wa market na nginya mai ukona kigina kiu gitingihota gwikira hau na nikio ni go proposaga at least ni magika amendment either through the Senate bill wethi yothe hamwe ma enact World Development Fund iria gikorwo he uteithio muno tondu the unit area nini pio ya devolution thiini wa bururi uyu ni ward constituency na korwo ward no ikirirwo hinya no tuone uthii wa na mbere muingi na urionekana gukira constituency itana ikorekio thie muheshimiwa ri hena maundu makoretwo makiyumiria megi kigina giki kia NGCDF hau kabere ni gugituika wira uria gikorwo gikiruta ukora no guo wira uria ukoragwo kirutwo ni thirikari nene ica-ini kuhetwo ni speaker wa bunge akiuga kigina giki gikoragwo gikiheanwo kia basari kuhitukira kigina giki kia NGCDF ri mabatie gutukanio mothe na basari iria ikoragwo ikiheanwo ciothe cikorwo ikineanwo kuri ministry ya githomo bururi-ini hihi ndirona kigina giki gwikira gatiba-ini kagikorwo gigithie na mbere ona gukorwo gikihana kari ku duplicate mawira maria makorwo makirutwo ni thirikari nene generally kokora ni ta mbeca iria ciikiragwo cia CDF bursary fund kuringana na watho no cieherio citwarwo to the Ministry of Education niguo at least okora ni githomo bururi kana thirikari irenda kurugamirira githomo gia tuhu ni no njuge scrap out no meke amendment bado no ona twathi uguo tuthiete ona nyamu ino yahituka at that level tondu ndageria gukuria andu aria marehete muswada uyu guku niguo tweke public participation majira already riu marathie second reading na riria ndona riu yathie second reading ni kuonania ati muingi wahitukia tondu ndukiritwo kana basari ri kweherio na ni moi basari nicio imateithagia guku na ningi no mararora makona mbeca cia basari cikinyithanio na cia president cikinyithanio na cia riu ungirora nginya MCAs matiraheana basari tondu controller wa budget augire it is unconstitutional MCAs gukorwo makiheana kuringana na ati function yao ti ya national tondu kuringana na MCAs wira wao ni wa ICD na keria na tertiary ici cia polytechnics riu koguo kungireka gwikwo amendment meherio kigina kiu gikuhitukwo gwe hana na no riu ni kuonania atiri ni hithanitio riu koguo maundu maria mekagwo ma national mbeca ici citingika undu wa function ya county no ciikire function ya national na nikio rona hena duplication yukuona tari president arari uhoro wa highways na nikio rona nginya tha ici mbeca ici cia CDF citingiaka barabara na nikio kwina mbara ino ya kera na kura
Thegio ndenda ko mahinda no matwĩtĩkĩrie tũthikĩrĩrie ũmwe wa angĩ makinyĩtie gũkũ hihi mawoni rĩtwa rĩaku na mawoni maku megiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Okay. Kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo Anthony Maina ndĩ mũikari wa gũkũ Gĩthũrai ward na twĩ gũkũ netha tũrũgame na mũgambo ũmwe wa kuga NCDF no twende ingĩre thĩinĩ wa constitution nĩgetha maũndũ marĩa ĩrekaga makorwo thĩinĩ wa watho tondũ ĩrarutaga wĩra ĩtarĩ thĩinĩ wa watho. Thaa ici tũrenda ĩkorwo thĩinĩ wa watho nĩgetha andũ arĩa tondũ nĩtuonete nginya andũ arĩa mena mawathe nĩ maragĩa na chance ya kwandĩkwo na kũheo bursary ithiĩ na mbere na tondũ nginya ũngĩrora gũkũ tũrĩ gwakĩtwo nĩ tondũ wa NCDF. Haya thukuru ici twĩ nacio gũkũ ciakĩtwo nĩ tondũ wa NCDF. Tondũ ũrĩa tũrahoya maũndũ maya twĩ gũkũ tondũ thirikari kaingĩ ĩtũheaga wĩra wa kwaria no implementation ĩgakorwo nĩ wĩra ũngĩ tugakora tũtirĩ kuo. Tũrahoya maũndũ maya twĩ gũkũ ithuĩ ta andũ a disability tondũ NCDF nĩ ĩrehete kĩndũ gĩtagwo inclusivity thĩinĩ wa society. Nĩguo tũrenda tũkorwo thĩinĩ tũheo kamweke gaka ikorwo thĩinĩ. Thegio mũno na macio nĩ mamwe ma mawoni ma Akenya arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkinyia gũkũ mwena wa Roysambu na ndĩrakĩona mũtumia wĩ haha agakorwo akiuga nĩ ndagĩkorwo ngĩbagua atumia kiugo kĩmwe ndagĩka ĩmwe tu mawoni maku nĩ marĩkũ kana hihi nĩ ũranyita mbaru NGCDF gwĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri? Hamarĩtwa matwa njĩtagwo Rea kana Susan kuma itũra rĩrĩ rĩa Roysambu na niĩ ta mũciari tondũ kĩrĩ na ciana na nĩ thomithagia ciana ningĩenda kũnyita mbaru ũhoro wa CDF gũkorwo gĩkĩrwo katiba-inĩ nĩ tondũ niĩ ndĩ beneficiary ya gũthomithĩrio ciana nĩ CDF na another thing rĩrĩa gũtarĩ na CDF gũtiakoragwo na irathi. Thaa ici nĩ tuonete irathi nyingĩ mũno ona tiria ciakĩtwo thaa ici nĩ mũmbunge nĩ ciakĩtwo na CDF na ũguo nĩ tũrahoya mũno thirikari ũhoro wa CDF ndũgathire macokerie ambunge CDF na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũteithia ciana. Thank you very much. Thank you mũno na acio nĩ amwe a Kenya arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa wabici ici cia gĩcigo mbunge kĩa Roysambu ĩrĩa kĩrĩ gũkũ mwena wa Gĩthũrai makĩheana mawoni mao magakorwo makiuga nĩ marakĩnyita mbaru kĩgĩna gĩkĩ gũgathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri na arĩa angĩ magakorwo makĩendekithia gĩkorwo gĩgĩtabanĩrio mogarũrũku matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtigagĩkorwo gĩkĩng'ethanĩra na mathĩna marĩa magĩkoretwo gĩkĩng'ethanĩra namo kwa ihinda rĩrĩ maingĩ mamo akĩrĩ macira marĩa makoretwo magĩtemanio igoti-inĩ makĩregana na wagĩrĩru wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ mamwe ma maũndũ tũragĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra namo nĩ kũririkania atĩ mĩhang'o ĩno ĩratabanio thĩinĩ wa icigo mbunge ciothe 290 guothe bũrũri-inĩ na nĩ ũndũ tũgĩkorwo tũkĩharĩrĩria kuma icigo ciothe 290 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda ngũcokie studio. Agĩmũno makĩria mwandĩki witũ Maũra wa Gunya nĩ tũgũkorwo tũgĩetereire na nĩgetha ũkorwo gĩtũithĩrĩria icio makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa magĩkĩrũmĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ na methugunda ma kweherio. Mũingĩ na atongoria matũũra-inĩ nĩ makenereire kĩgĩna kĩu makiuga gĩtikoretwo kana nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na umithio mũno na ũũ nĩ gũka thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirie atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrwo hinya mũno makĩria na gĩkorwo gĩkĩongererwo handũ ha gũkorwo gĩgĩteanĩrio tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra NGCDF kuonekana matũũra-inĩ. Kĩgĩna gĩũkũrio matũũra NGCDF nĩ gĩkenereirwo matũũra-inĩ kumana na ũhoti wake wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũheani wa motungata kũrĩ Wanjikũ ta mathukuru, ceceni cia borithi hamwe na wabici ingĩ cia thirikari. Mũingĩ ugĩte harĩ igĩna ingĩ cia thirikari gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa mangĩrahĩra harĩ kũmaguna makĩhoya kĩgathĩkwo watho-inĩ na kuongererwo nĩguo mathiĩ na mbere na gũkenerera umithio wakĩo. Nĩ nyonete umithio tondũ nĩ njemanĩtie na bursary maita rĩ nĩ rita rĩa gatatũ. I'm very proud of that na no ndĩtĩre kĩgĩna gĩkĩ na nyendekithie makĩria tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩkinyĩrwo na kĩngĩkĩrĩrwo makĩria nĩkĩo gĩgũtũma nginya ona mĩyuthi ĩrĩa ĩtarĩ wĩra ĩhote gũkinyĩrĩka. Hĩndĩ ya igongona rĩa kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ mwena wa Rũirũ, aikari maugĩte igeria rĩa kũnina NGCDF nĩ ũgwati makĩria kũrĩ ciana cia thĩinĩ iria ithomaga kũhetũkĩra bursary. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ tũkũrehe ũmaskini mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ gĩthomo na ũhoro wa gĩthomo nĩ ũgũcoka thĩ piũ tondũ mũthĩni kana mũndũ wa kawaida mwananchi wa kawaida aragunwo nĩ programu ĩno. So nĩ ingĩhinyĩrĩria matikagerie kũhutia wasijaribu kuguza
niĩ ndĩ mũtumia na mũciari wa ciana igĩrĩ, mwana wakwa thaa ici form 4 na nĩ acemanĩtie na bursary maita matatũ na ndĩna school balance nene mũno, so mwana wa mũthĩni wa kawaida. Mũmbunge wa Uku Simon King'ara augĩte thabarĩ ya kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ watho-inĩ nĩ yambĩrĩirie na nĩ megwĩka ũrĩa othe mangĩhota gũtigĩrĩra gĩtineherio kuona gĩkoretwo kĩrĩ ũguni mũno kũrĩ Akenya. Gũtiarĩ wabici ya mĩgũnda, andũ matũraga moranaga maũndũ ma mĩgũnda, rĩu twĩna wabici ya mĩgũnda yakĩtwo igana kwa igana nĩ CDF, haha twĩna igoti rĩakĩtwo igana kwa igana nĩ CDF, twĩna cukuru ĩtagwo Technical Institute yakĩtwo na CDF, twĩna cukuru ĩngĩ ĩtagwo Mũtonya ĩrambĩrĩirie just the other day, ona mbeca cikĩrwo nĩ gũthira ona hĩndĩ twĩ kĩrathi kĩa mbere na ĩrakĩrwo igana kwa igana nĩ CDF. King'ara arĩtio rĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtũngio mbũkĩrĩra ũkĩrĩkana ũtũmĩri wakĩo nĩ mũgarũ na watho mũgitĩre gatiba-inĩ ya bũrũri o ica ikuhĩ macira kĩhĩri makĩhandwo igoti-inĩ kũgeria gũkĩrũgamia. Maũndũ marĩa mekagwo nĩ CDF nĩ maũndũ ma macinani, maũndũ marĩa moyo nĩ arĩa makoragwo kũu macinani. Wokorwo nĩ ũhoro wa ofici cia thirikari, ofici cia cibũ, maposti ciothe iria cigũkorwo irakirwo nĩ NGCDF kinya kũrĩa Wataaramu ũngĩrora kwĩna cio, ũthiĩ kũrĩa Mũtonya kwĩna posti ona yakĩtwo nĩ CDF. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nake ndatigĩtwo na thutha gũkũmithia arĩa makoretwo makĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩeherio, akiuga nĩ kĩa bata makĩria harĩ ũkũria wa matũũra na ũguni wake ũkĩrĩte wa thirikari cia matũũra. Andũ arĩa mareciria ũhoro wa kweheria kĩgĩna gĩkĩ mena meciria mao tũtamoĩ nĩ marĩkũ, na nĩkĩo ithuĩ ta andũ a mbunge kana ambunge othe arĩa tũcagũrĩtwo tũrona nĩ wega gwĩkĩra ũndũ watho-inĩ, na nĩkĩo tũrauga tũtigwĩkĩra watho-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩra ithuĩ ene tũgeta Wanjikũ haha. Mũkũnji araragia arĩ kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Manyata kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Akenya othe nĩ maratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na makĩria icigo-inĩ iria kaingĩ cionekaga gũkorwo itiganĩirio thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria kaunti-inĩ ya Embu, Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku oigĩte mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ ya gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ makoniĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani nĩ megũteithĩrĩria mũno kũgacĩrithia ũruti wĩra wa thirikari. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari hamwe na ũruti wĩra wa atongoria thĩinĩ wa ikĩro ngũrani. Kũringana na Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ maramũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire na makĩria icigo-inĩ iria kaingĩ cionekaga gũtiganĩrio. Mimi kama waziri wa public service nitakondoa macho sawasawa ili Mkenya yoyote apate haki ya kazi ya serikali, ya huduma ya serikali. Ruku agĩthiĩ na mbere kuga thirikari nĩ ĩraramia makũmbĩ nĩguo gũcokanĩrĩria magetha maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka gũtigĩrĩra Akenya matirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. The government of the Republic of Kenya has enough reserves in stores, na tutatembea kupitia idara tofauti ya serikali. Tukipata ripoti mahali usaidizi unatakikana, tunahakikisha kwamba tumefika pale ili Wakenya wajifunie na wasikie wako na serikali ambayo inawazingatia, ambayo inawaangalia kwa makini. Oho akiuga thirikari ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra cia gũtangĩkĩra mogwati icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa. Wakenya wale ambao pia they may be affected by floods and other disasters, the government of the Republic of Kenya has enough measures put in place to ensure we will be responding with, in a faster manner to minimize the suffering of the people of the Republic of Kenya from different types of disasters which may occur. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.
Riboti yo ya ngena wa Wandurwa niyo igututirihira mohoro maito gitao miarho ya umuthi gwendithirie wirori mukaruthi ni watafarira iria cikirumirire thutha uyu tumwe na mohoro mangi megukathina themwe na thaa ithatu uguo ndukehere thini wa station no hurani ya Kameme TV ni tucemanie themwe na nuthu cia hwaini thini wa tafarira ya Ditiburano Ditago maina kiuma mucere wa mbere ya mutaimere mathani ndo mogina ke maina niawa kumoro kule county tanga county ya Buranga na dikiuma nyiniki tuma na wagoi wa mwangi methaini ya utauri na njira ya ciko gaijega Orerorera Kameme TV. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na muthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwainĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingĩ megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiũ maku ni magũkuhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayo ka murimi ni tafarira ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia urimi wa kĩmerera na urimi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check kopo ni check hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwainĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
for the second time this year. It's Lando Norris on the front row with Max Verstappen alongside him on pole, his third pole of 2025. Jumatatu ya tariki 5 mweri wa gatano mwaka wa 2025 mwero wa Television ya Kameme TV ngakunyita ugeni tafarine ya mwigariko extra ya muthenya wa umuthi niyo tafarira ya mbere ya mweri uyu na tugagikunyita ugeni muthenya wa umuthi ririkana tafarira eno igukinyagira muthenya wa umuthi wa gatatu na muthenya wa juma naguo muthenya wa juma mothi tugagikorwo tugikimurika ngucanio cia rigi nene ya Ngeretha na iria igugikorwo igitiriho mweri-ini uyu tariki 26 kuria kirabu kia Liverpool magaikorwo magigitugwo ta ahotani a mwaka uyu. Nini waku Nicholas Ng'ang'awanyo Kabi ngakunyita ugeni utwarane na ni kwambiriria thaa ici nginya rĩrĩa cireke handa ta 8 tuko tukihugura guku bũrũri-inĩ tuko tukimenya maria maragithia na mbere weekend hituku undu umwe na nja wa itoka cia Kenya na twambĩrĩrie na timu ya mubira wa gonya ya arume iria ni Kenya Shujaa na iria irakorirwo ikigatira tigiti wa kuingira division ya keri ya HSBC mwaka uyu thutha wa gukorwo makĩandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩkana iria iragĩthakagĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America mũciĩ-inĩ wa Los Angeles. Ririkana Shujaa marakorirwo makĩgata tigiti uyu thutha wa gukorwo makĩhota ngucanio ithatu na gukorwo makĩhotwo thĩinĩ wa ngucanio igĩrĩ. Ririkana Shujaa maraciragia kana marabatie gukorwo magĩgetha tigiti wa gukorwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia HSBC RB series no kĩama kĩa mũbira wa gonya thĩinĩ wa thĩ World Rugby kĩrakorwo gĩgĩcenjia mũtaratara na ũrĩa Shujaa maragĩkorirwo magĩgĩkora magĩthaka thĩinĩ wa division 2 ya gĩkombe gĩkĩ kĩa HSBC World Rugby 7 series. For this tournament, just before the change in the format was to make sure that we are back in the series, but again for us we were gutted by the decision by World Rugby. But I told the boys we just control what we can control, and our priority for this weekend was to make sure that we are in the 7s 2. We're going to use the 7s 2 as a platform to get back to the main series. We know we have less tournaments. We are playing 3 tournaments. They're going to be playing 6 tournaments before we meet each other. But it's upon us to look for satellite tournaments so that we make sure that we are playing same amount of tournaments as them. Competitive tournaments again, so that by the time we are meeting them in the championship, we are almost at the same level. Munene wa timu ya bũrũri ya airetu yo ni Kenya Lionesses onao ni marakorirwo magibuata makinya ma aruna ao arume onao makigatira tigiti wa gukorwo makinyita itemi thĩinĩ wa division 2 ya mbĩtĩka ici cia HSBC division 2 mwena wa airetu. Ririkana Kenya Lionesses marakorirwo makihota timu ya bũrũri ya South Africa ngucanio-inĩ ya final na Lionesses marakorirwo makiandĩkithia ũhotani wa pointi 17 wa pointi 12. Ririkana ona mbĩtĩka ici iragĩthakagĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America mũciĩ-inĩ wa Los Angeles. Gagucunga mũhera ngucanio ĩyo Kenya Lionesses marakorirwo makihota na pointi 14 gwa pointi 10. Chijira clearing, now a bit of space for Fresher Ador, gets through one and then puts the foot down and will put Kenya in front with just over a minute to go. Kick to come. In this team for 10 years plus, we've been working for this goal to qualify for the HSBC, and finally we've done it. It has been a long time coming, and I'm so proud of the girls for making it happen. Twakihoka timu icio igĩrĩ cia bũrũri-inĩ gũgĩkorwo ikĩgata tigiti wa gũcokereria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia HSBC RB series na iria timu ya bũrũri ya Lionesses irakorwo ĩgĩetha mweke wa gũkorwo ĩgĩkĩgata tigiti wa gũkinyita itemi gũkũ nayo timu ya Kenya Shujaa ĩgĩetha mweke wa gũkorwo ĩgĩcokereria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na iria marakinyitĩra itemi thĩinĩ wa kĩmera kĩhĩtũku. Tũgĩtigana na icio ciĩgemainie na mũbira wa gonya tukorwo tũkĩingĩrĩra mũbira-inĩ wa magũrũ na kũrĩa timu ya bũrũri ya anake a thĩ wa mĩaka 10